Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Keno Mũrang'a na aragĩcanjamũra macambĩki make ota mũtugo tondũ marakĩyumĩrĩtio kwa wũingĩ mũno kuonania wendo kũrĩ Waithaka wa Jane. Na kwĩ arĩa rĩngĩ matanahota gũgĩũka gũkũ kĩrabu-inĩ maroka gũkũ comment section gũcangĩra, na ta King acangĩre akauga Waithaka wa Jane to the fullest, we love you so much, sikuweza kukuja but I saw in the video it was so lit. Nake James nĩacangĩre akauga Waithaka I was in there na venye ulirumora hiyo kinini hiyo mugithi it was so lit.